hikete mai samai yana. Niye, ite imagine ona digoh ta we tarani ya. To juga ganie de na duri ko emu yani de nyobe emu ikomi na igere. To ru da tara nyobe emu ikomi na igere daro ra fara de ni haria gomete. Da na modorome yani na ne moge kiaro ka ka kurazimisha ga kama na ke kia hinya. Tweta oni. Ona. Ni maisha mari to to na gerera ithue. Wana gaka nakale kahio kashwa mogeke haha gakane kahio na datu rokenya ta dikarire ndathire hetoketio akane kahio haya gaka nako ne kahio gagekero mwakine ugacini urutaga mawira mari ko street ni nigetho survive nyembe ze utare ko henania ne hoya gabia kana plus gaedia ngomaga nanda makadeha nare adu aya ni makomenya we murwaru namenya diagaga trust nehya go kore thibitali. Thank you muno gatho cha mwanya mwireri wa Gikeno TV ni twashoke riria ringi na tafari yetu ya muthenya wa umuthi haria ndina kaithe tugetagwo Esther na haha ni haria ndirakwirire turiukaga tukeiturura kigukora guku wihithire ngoroini yaku ni tondu kwaria ni njira imwe ya gukorwo ukihonia ni twakinya haha uguo ni haria Esther ni akorwo akihikio ni mundu uraria na gwathire atia ni acoka Naivasha Naivasha ahonokirie atia ngituthie na mbere na rugano ruru. Haria ndahonokeire muthenya ucio anengete ngiri ikumi ikumi icio hindi anengerire agikorwo ni akoma ni ameragia ndawa icio cia ma red devil riu nie ngiura ngithi ngihaimba hindi ukouraga ngihitukira handu hagihetagwo kirandi ngithi ndengerete uguo ngithi ngioya ngari nginya ngioka Nairobi hau niho twatiganiire nake na hau niho ndamenyire ni arianaga tondu nie hindi ndakinya Nairobi niguo ndamenyire ni arianaga tondu hau niho ndakorire ngathiti yake ni by the way ngereire manene muno ni waiguaga mwanake uria warianaga na Naivasha uriana waiguaga ndaiguaga mwanake ucio atanaji kuriana ari muthuri wakwa na ari wa street No, twacemanirie street-inĩ Naivasha mwanake ũcio arĩ mũthuri wakwa no niĩ ndiamenya kana nĩ arutaga wĩra ta ũcio no nĩ njĩra ngai thengio ũngĩkorwo niĩ ndandĩire wona no ndikuga nĩ hinya wakwa nguga nĩ hinya wa ngai tondũ nĩ ta kĩũndũ kwarĩ na mathiko macio ũcio itũngĩtwo thiĩ Naikuru twathiĩ mathiko muthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndokaga kwĩrwo mũthuri wakwa ũrĩa wa Naivasha nĩ ararĩa ũguo ndũgatindie ũgĩũka rĩu niĩ ngĩũra ngĩũka na nĩwamenyaga nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie njiko rĩa andũ niĩ ndaiguire manyitanĩte na Pastor Farajo ũcio nĩwe manyitanĩte nake nĩkĩo gĩatũmaga arĩane no muthenya ũcio ndaumire ta rĩu tuge ũmũthĩ ũguo rĩtuguo ndora kũu gwake rũcio rwake niĩ ngũthiĩ kũingĩra hoteri-inĩ gũkũ Nairobi ha senti ngĩthiĩ ngĩkora na ngathĩti o ũrĩa mũndũ akona kĩherehere niĩ ngĩoya ngathĩti ngĩthiĩ gũthoma gũthiĩ kũrora ngĩona ye ohetwo cegera ngĩmaka ona kũngĩkorwo ndiũĩ gũthoma niĩ rĩu nĩguo ndacokire Naivasha ndacoka Naivasha nĩguo ndaiguire he nĩ ũramenya bongo nĩ arareanĩire nĩ araniti nĩ anitirwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia mũndũ mũno na arĩ mũthuri wakwa na nĩ waigua njĩrĩte ngĩre mwana ũcio wakwa mũkũrũ tũke tũikarage nake kwoguo kwarĩ na gĩtũmi ngai nĩ akwendete na rĩu njũrie ũhikĩte maita maigana niĩ ite imagine ona ndingĩhota gwĩtarania
Toro juga gani dina duri kom emu yani denyo bayi emu ikomi na igiri. Toro da taranyo bayi emu ikomi na igiri. Daro rafara da ini hari ya gomete. Da na modoro me yani nane moge kiaro kaka kurazimi shoga kama na keki ya hinya. Tueta oni, ona. Nema ishamari toto ana gere ra idue. Kwasa hedi ya moge ke, ntoa hito kira. Nyo kwasa dahora kwa gine itale na aguo. Tale giona doyo rako mana modo. Modo shio niyo kire. Nya kuria nogo kwa meta na modo. Nyo hile keria, nya jiri ya woko hora. Suma. Nego ndore na aguo. Tale wana gaka, naka ni kahio kakashu ya mogeke. Haha gaka ni kahio. Na datu wa roke nyata dikari le, dadire heto ketio. Haka ni kahio. Haya. Gaka nako ni kahio gaka ya kero mwakine, ogasini. Ni adu wa mogeke? Ni hati maisha itagere ile. Maki mwuri yake? Yani, modu wa lako lazimisha, otuke wake kia hinya. Ako hikia kia hinya. Umodu wa tei, nia date zirio neko gorogo wako. Na hinya wa gai. Mani gai? Dato ilana maidhori o kila siku. O kila siku maidhori, o kila siku maidhori. No mwana kio shoreri ya nitiruwa. Nguwa doni le chansi ya kora. Yotodo. Kugekola nituwa tiga nile nake. Gaine monene. Adhesho guo, na gaini ya wekodo, guys. Dakorana na Esther hare guo. Gonia norona hati, gonia roo guo. Haha ni mwa akumagira. Wako. Oyinuko mure getina ngo. Nshona mura getwa kwa e. Dei kagia thenye. Gehubera jacket. Guys, at least doko to geshe jeria muire tuo yo muturire wake no iguria edete twana twake. No edet up to koro to gikara wega onake mwenyewe to dunia no ririkane wa igire street no ina miaka igana. Ni ona digeririkana no dare munini. Hapo dare munini. Do that I should go. Ogeshimania na fafo wanyu. Kanono okoronia lerorera video ino. Kanona mamu wanyu. Mwenye da kedare mwenye. Mamito ni akuira. Ni akuira. Oge mwira. Mamito agere mwaya the digere street ino. Mamito ni atuwa dete. Wow. What about your sisters? Sister Shaku. Netosha mana iya. No di damo niya ni de gorojoru. Wana niombaga na uwa na wape. Ru urutaga kiria urutaga mawira mariko guku street ni nigetha survive nyemba ithe utare kuhenania ni hoyaga bia kana plus gayedia ngomaga nanda makadeha nare adu aya ni makomenya wi murwaru mamenya diagaga trust ni hego kuri thibitari. Kugeko wa dureda wekira trust niye nejikira gaya tunia. Detuwa gadadhi kioro gadhi gekira. Goka. Oru kugogotiri uri amuri mwako mana mudo uwa. Nua arema kunyiteta kia hinya. Nyo ana waru waru osho dogia nitire. Tiga no hara ya dadhi ya wadha mwana wako. Toki umana kutao nitoki okana wako mulango. Hedio mulango kware godho kumono. Tiga adhaisho wane uri ya baraza mwakete. Eshi gotira nita dokia hinya. Acho ne mani te kya hinya gerwara ha desho gukura rowe ni muri ni uri wathie tuge kwe mudu ukamera deithia hando dewe ukaririo kana guthiaga atia muragirwo burainye hala motumio gura joete wira ni muri tagira wira wanyo banjo ile mweri wa kenda mweri wa kenda tutaregina waiko wanana waiko mihao. Dona niko ndumira uru handu ngina mugongora nduraga utumio cio nta kondumira yani nitarandi ha na irio cia kuria aha gukoma tondu murutine mieri iyo yothe wira tuge ta mieri itatu tondu ithire mweri wa kenda na ndari ahe onake wira bidire nyume gwake kwa ikaraga gwake ko ikaraga twana gaikana na ciana ngahura nguo ngamarugera ngo
na nie ndire metugo ona kongikora ndute ta street ne na radiga gwake ndire na metugo kuhutia hutia indo ciake ore atiga kendo ni gwara akoraga bethe ndimwira wa horo cio nie ni njukaga guku go street ne na ngahesta gina thimu yakwa jikarere nayo na no ndire miona ni anjokagiria nguri atiriri Esther we guku guo kiria street ne kwe uria kana ni utanyaga ni wonaga ta muthenyo umwe ngai agagucenjeria muturire nie undu uria nie nyonaga ndina mwanake urarekirie form 4 mwana waku tawo Brian no irwo ni mama Africa ena America da tondu riria ndarwarire niguo ndemenyire nie by the way ndameneta mwana ucio ngina ngona ni tariwe atumire ndware no ngicoka ngirwo tu wega umene mwana no tha ici no kaga senti arehagwo tukonana na gacoka cukuru akwiraga atia nyagwitaga mama ajeraga ni ajitaga mama ajira ndimuhoere ngai ngai amuteithie arikia cukuru ni akanduta biz ona oka umete cukuru agoraga bado biz no plus twacamani ni ndiraga tondu yo sio life poa mtu yake kupata kwa street bado si life poa ni kweli na muthenyo mwesta ni riko ri rugano benyo gucenjeria muturire na no nyende ngezo koro ri hau ugo no koro ki utio ni rugano ruru at least ona korwo ni kwendia matube uto wendia matube muno no nyendie ona koro ni kururia kindu at least tumucenjerie muturire nigetha ona tige kwiendia rira andu me arwaru rira wathi muno kukoma na andu wako mana andu muno tigwo mwire uhinyiririka niguo nie ta riu ndarwarite ngia ndare Kenyatta ona ni tha ici tukagwire gako ni gacokete tera fafa anyuka undu tondu nererorera ningi mwira kungikonda muhitirie ni guka street andekere ani hakwa ni ndimurekeire sister ciako ona ni ndimarekeire othe riu tatwire ni atia na fafa ito agiriwa tucokaniririe handu hamwe ona tumenyane mutimenyane tutimenyanete tondu riu ona kungikora mwana wa sister yakwa ajuri uitorie wari mukuru mwana wake muiretu uri atigire ni hakinyete riu ngina ni ahiketo ni anko ya mina magaciara nake anko yaku tondu mutimenyaine toto tio waine na miwega ciario no koro ni ukuma family ume kiko kia mbere kuria wathi kuhika at least ukaugani uri ciana nigetha ku avoid ciana cigakora ni cihikanirie cie cienyewe na ti wega Esther thank you muno tondu wa story yaku guys no nyende muno tondu ndona arorurana kanyumba gake haho guo na ngunie no nio akomagira na agakura kihumbira nayo na no nyende muno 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 tukorwo tukimuteithiriria nigetha akorwo akima hau okorwo ni ciringi yaku ciringi 10 ciringi 20 tuteithiririe mutumia uyu na twana twake thanks mena ciana cigana Esther na ciana ithano kaire tukau ni koga gatano kare ko kau kanini e kau kanini oke na miaka ere no ngenda gucokeria ngatho wana rugama nawe uri uragwikarira na twana twaku watwarire mwana agetikira gukoya nie mundu ngicokeria ngatho anti yakwa akora we buru no ndio eneha hende atwari mathiko ma mama muwa mamitoe kira moldo ni aregira ciana mwana ucio wakwa tondu kaire tukauga ko gakoro no anti yakwa kiuga ni akurugama nake na ni akumwana ni aguikara nake ona kungiko nda njoi ni we muthomithagia ni oi kiria riega ni we kira kindu ni ona kuma mwana ucio uyu ndimoe no anti yakwa nda mucokeria ngatho ni hari arutete mwana ucio maoire mwana ena mieri ina ndacokia ngatho no wega ndioragire ni hari itamenyete kurera mwana wa mbere ngori atiriri we guku citini ri uri wahuthira kiri ici ciuthagirwo kindu ta kugucia ngamu bangi hatia life itari ndagerera ndi ndagucia bangi ndi ndatumira maredi devo ndi ndatumira thigara thaici kindu kiria ndatumira ni muguka na thigara
operation acio ndirio ni ndagitari ti njaga ngitumira dawa nyogo tiga nyogo tiga ugiona kawira ndogo tiga hei gashi tiga kwa sadha ishi Nyuguo, andere tikia tiganya ukorwa kihigura njira ni tondu wa maundu macio mothe. Thengi muno ni uri na bo huthagira. Ni ogenyada. Na gawaririe na uria na fita kana kiki. Guys ni gukorwa ngimuconnect na mundu wito fita ni getha mukorwo mugitejereria kairitu gaka ni getha gakorwo gakiuma. Eke ndi ugeta kairitu wa tharu ndaigwa korwa ri hingo ya moi ni mukugwa na kungira. No no sawa. Esther guy ni agwikite wega ni kiria for now ukanguhagi at least to feel Deni awe kodo na kila kendo ni gukorwa sawa thengi muno mwireri wa Gikeno TV iyo ni tafarere tukiuma nayo muthenya wa umuthi na hani hari ukaga ugakorwo kiitura ti ukoragwo wiigire ngoro-ini tondu wakorwo kiaria ni njira imwe ya gukorwo ukihona ngoro yaku na ironda ciothe iria ukoragwo nacio ngoro-ini ciaku na ndugetikire kwiruta muoyo ni urathi hanene na ona kana kau gaku kararikia form 4 kau ni kugagukuruta street-ini na ni gagugucenjeria muturire ni ona ingiona ni ndarakara nyumaga tarau hedio darwarite ndaturaga numetwa twashogatha mundu akaje thio kamerie ndaba twahethi ko ithatu mwana waku aku no gashokera gauga ni no de yurage no undu ngioka jokera ni kama yani gai ni tara ndumira ki undu akanjira atiriri ndukeruta muoyo ndinawe ona na hati hede gakorekia tondu ni ngirora Hete teku ni gemono. Taru darora doka street ni dana ikioro ero roro wa Kenya agone nezigari. Na derora gogo gona bado derio muoyo. Are wehi na watu wana tutano. Era ero ya likiria ugieda muno muno makoro mageote idhia na kia. Nikira igieda mada idhia na kia. Igiona hado hare ige ikara. Kanonyone wera. Ni wega none hari adeikara ciana ciakwa cigokaga tugakananira hamwe at least guys atiga kunyita ubudikushwa jera muri ranyitoke hinyo muthenya o gai toni toki okya hinyo kira siku adoya mama unyita kya hinya ni street kids tainywe ni masafarae kana ni safara wasafi onashu atheru bado no maroka magoka magako unyita kya hinya Ras modosho gakuhe 50 na gakura ndukere mundu. Na tondu riu no imathara uhoro wa mathare ikabidi mundu agetige. Ungihota guthikuga tondu mu mwana athiwa wa na athiwa report. Mundu ucio endere akauma no agakuraga. Wona tafadhali ukirete. Mundu no akorwo mundu urangara nenda ku ofisi arathi ofisi na goka kamunyita kya hinya. Eh ni. Ana no akora tigete muthuri mo yani no mutumia kya nyumba na no moe na ni aroka gakoma nawe na ndungihota kumuripoti tondu akora ukijaribu kusa kwambia watu nitakuwa ungikora akora ni wera dunia gukuraga I wathi wera thirikari tigwa gukora ni gwa gukora kabidi ugakirira atondu ndure wa guthie kabidi ugakira No nyende muno na aria marugamirira I don't know the group aria marugamiriraga ciana ire cikaraga street ini at least they find justice for some cases kwa sababu urakora gina mundu mundu riu tani ti ndoga mundu tani mundu na tichokora ituko mundu tichokora ara umona ku mundu angare jarathi office yako kakanyita ciana ici ugo ti wega na ndocio makoro magukoro mafati gukoro makioero ikinyare ya kiwatho nigetha mitugo ikoro igithira gukugwa street ini nigetha ona mutige like rere wakomana mwana oira ni wamenya ni murwaru surely guys anyway thank you muno guys at least to call to gitithereria kairetu gaka na njire mwe kana ire ngi ngethaga koroga kiuma street ni thank you muno tondu wa support yanyu guku ni Gikeno TV ni ile tore kwa jita kwa triple m fever na ukoro kinyirana na bio heri ha ugo whatsapp ya whatsapp ukoro kijira briefly your story na ni gukoro ngikurehe haha ni getha ukoro kiturura na ni getha tukoro tukiteithia mundu mwe kana ere tondu riria mundu mwe wa furori mundu mwe agaruruka furori ni ta furori wakoro ukiagira bye bye guys tuelekane muthenya ungi